Tukumia Yesu Kristo unawa Yesu roka tugethani uguo. Asante sana family ya Gikama, my friend Bonse, my friend Gikama, Mheshimiwa Duati na Mheshimiwa Leagio de Megoku, Mheshimiwa Wirigite Bunge miaka 17 mithiru etago David wa Kairo wa Murathe muratira mukijira kufutu uyu afutiro 17 years ago mukono le anorete kama ana gati alwa adacoka ndarikana ndigatanga gwa gicambanio ngaiga gucambio na kumeno ni irio ciake cia mugendi ngaiga yote ni sawa. Bonse na Gikama ndimurehera birabi ciakwa na cia family yakwa mucio ndire mugeni nitwaine na Bonse miaka mingi muno na guyokaga ndoka guku thini wa family yanyu ni gukora mundu wina uhoro wa kanitha nigetha andeithie kumenyerera maundu ma muoyo tondu ma mwiri. Bonse ni andeithĩtie miaka mingi muno kuringana na miaka ĩrĩa rĩu ndĩmũĩ ndingĩhota gũtara kilo cia nyama iria Bonse atuthondekeire. Nitwaine nake through Mr. Murathe, because Murathe and myself and this Gatanga, we are a family. Maundu maria mothe twanoka guku kana ni kwa Murathe kana ni kwa Peter Kenneth, one feature andu matindaga makirorana twarikia mathiko ni ngurika tukirikia guthika ithe wa Murathe nyina wa Peter Kenneth muda umaga mathiko ngatho itacoketio ni Bonse na wona aima mukamenya no hari nunga kanyamu na hau uguo mukamenya maundu manyu makorwo mari maceke ningi maundu ma meciria Gikama wa mora murata wakwa nitutiraga nake muno nginya umuthi maundu maingi muno riu ngaiga tondu Gikama ni anduraga maundu ma meciria nake Bonse akandura maundu ma mwiri ngwihoka umuthi ni gukora maundu ma muoyo no ni gukimenya acio angi uguo mwihumiririe na nidamenya gutigwo ni mamu wanyu ti kaundu kanini lakini Mungu atawapea nguvu mote kuumiriria. Nie ndikwenda kwaria muno no kuringana uguo andu acio maima haha maria hota gwiciria ni nguthikagwo no nyambe ndimuririkanie tukite mathiko ma maitu ti ma Moses Kuria ni ndiri oho na gutire kundu thiete no ni gwenda kuga kaundu kanini na tukwaragia muthi horo wa thimu ya mahunjio maria mahunjio ni angu ni watho itana Kiengei ni horo wa kwaga wira na ni gwenda gwitikania nao kwaga wira ni problem no mutige kurora Moses Kuria rora iciana ici citu rora iciana ciroka kiroko cigathie matukaini rora iciana cirathoma citai na mwerekeo acio Kiengei ni wagirwo ni kuiguira tha ti Moses Kuria athukumite wicirie mwana ucio ni athoma aima primary athi secondary aima secondary athi university. Kama hatufanyi kitu juu ya kazi ya vijana hii Kenya hatutakuwa na nchi. Na juzi mliona hawa vijana walikuwa karibu kuchoma hii Kenya. Tufanye juhudi na viongozi tuangazie hili jambo la ukosefu wa kazi. Mipango yote ambayo inaweza kufanyika ya kupatia vijana kazi ifanywe sasa. Wakati nilikuwa waziri wa biashara hapa Murang'a, nikaenda pale Keno tukaanza industrial park pale inaitwa Zapka. Hiyo kazi inaendelea. Hapa Gatanga hapa Makeji hapa juu nikaanza special economic zone. Na muramenya mugundo ucio waregete na andu dawo ile kia hinya na muthenya umwe no ngaririkanwo ni undu wa riria tukwandika ciana 30,000 guku Gatanga mathie haria Makeji maje kuruta wira wa industrial park dinama ona ndaga giti kia minister ni ngona Ngai na maitho. I am very sure of that. Ni maundu maria mena bata
maiti wira wako kana wa Mũrathe kana wa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wĩra wa ciana ici citũ twĩkĩre juhudi ciothe tũmahe wĩra na no nyende kũria nginya mũndũ wĩna mawĩra merĩ tafadhali kĩengei rumia wa JCM akamemetigĩra mwana ũngĩ nĩgetha tũhote gwĩka atĩa itũrũgu kuna wĩra wa gĩtĩ na kĩengei na mawĩra merĩ rĩ huo ni ungwana kweli huyu ni ungwana ndutigĩre wĩra mũndũ mwana ũmwe nĩgetha na ũrutwo ũcio ũngĩ nĩguo ii itũrũgu gathenya kau ga kĩengei na kũrĩa no ikũmbĩre Ngai kũrĩa rĩ toto rĩ kĩengei ũtangĩgĩtigĩra mwana ũngĩ wĩra nĩgetha otoguo niĩ ũrandetera ngĩe na wĩra ũcio waku abotigĩre mũndũ ũngĩ na Ngai nĩ agũkũrathima na ndũkanjĩre ũhoro wa kũhera na kuhanĩra tondũ niĩ ndĩ mũgatoreki na batha wakwe haha na ĩkorwo he andũ hĩtagia niĩ thiaga kwĩ batha ngaiga nĩ wĩhia wakwa mũnene makwa ũguo niĩ heraga o Juma na Kiumia ngamũkĩra hĩndĩ ĩrĩa Mũrathe atahĩngĩcĩte nĩ thiaga kwamũkĩra koguo tũtuĩke andũ a kwendana na andũ a kwendanĩra wega na tafadhali tutige kwenda ithuĩ andũ arĩa anene tũrore nginya andũ arĩa anini na mũmenyerere bũrũri ũyũ andũ arĩa angĩ nĩ kwĩbanga marebanga ona ithuĩ twĩbange no tũtikwĩbanga na kwĩikia gakona kamwe twĩhingĩre nyũmba itũ tũrĩ aingĩ no nginya tumagare tũgethe ũrata na Mũrathe harĩa mwatũtwarĩte mũtiahĩtĩtie nĩ kahinda gatakinyĩte rĩu nĩ karakinyire mũtigacoke kũhĩka ruo ta Nyagaki rĩu mwatũtwara kwa Azimio nĩ mũkuona Azimio nĩ wererehire kahora gũtarĩ mbara koguo o ũndũ na ihinda rĩake ona ũhoro ũcio mwambĩtio wa BBI ndĩna ma nĩtũkwambĩrĩria rĩngĩ tondũ Ngai aigĩte ihinda ti rĩu ihinda nĩ rĩrĩ Ngai twamuoya mũrathime Ngai twamwĩke wega asanteni sana thank you very much na Ngoni ndoka ndahĩtũkaga kadi na haha ũguo kĩambata kandĩkĩtwo Ngoni mbica nĩguo nĩ matatũ atĩ yandĩkĩtwo mbica ya Ngoni ndacoka andũ ateti nĩ maramenya tũrĩ a Wĩiru ndaja kucia kaĩ Ngoni agĩire ngumo atĩa kuga nĩ gakari gake ka media ndageria kũhũrĩra kumbe uma haha ndona ya thimũ asante sana